Githio guo gasa uri gasaka rwega magaite o niwe wainairwo mundu rumekia mena moro atikagi moro atikagi na mundu gwito ndungu na keri ndungu gaito. Thank you Githeria jamba nyendete muno itago Ndagitari Irungu. I love you so much Ndagitari kuma kuria na rumoro na ndorekire wega tondu ciana citu cia kuria Ndaraca Ndagitari ngarutire wira mwega muno na ni hari murata waku kwendete muno etagwo Muigai wa Takataka is your best friend na ndero ndikaime haha Ndagitari Irungu tarugama Ndagitari wira uria urarutire hore Ndagitari uruhiru wega. Charismatic ni arakuonaga mitambo-ini ni arakuonaga Karis ono arahonokirie ciana citu kuria Ndaraca na Ndagitari nderongwire ni gakuyo na gakuyo ajira Ndagitari kirio kunyuo muthi mena Charismatic jeshi ino ni kurugamirira. Thank you Ndagitari utawira muthaka. God bless you so much. Jitekeria ireu Boni wa KDM jitekeria ireu nyabende jaba nyendete muno Muigai wa Takataka ni joi Muigai etereire na mwendogo na Samido Muigai menya ndogo yanyu Muigai wa Takataka na Kamau menya kuria mwamenyanire na Sami no mujitekerie please ndehe njamba ino na rekeinde mwire undu andu a Ngai rekeinde mwire undu mwas keinde mwire kaundu kamwe. Turare handu mathiko twina Charismatic na uko undu wetagwo Keni. MC arori atiriri Gakuyu arariho niki Samido atanoka Charismatic o ni brother ya Sami ikagwo Charis o ni brother Sami ore Charismatic ruhiro wega araiga atiriri Sami ndanoka tondu ni aragire na kamutino agithi gwithamba aratere thoguo guoko kura tikunika guoko kuragenyuka hanini no aimoke na Charis no arutire wira mwega muno ni ko defend your brother andu matiretikagia na ni undu wa makia na Sami ona guoko kwina gathina uguo aigire no nginyoke tondu ni endete andu a OJ riu ni mwiharirie ni munene Sami ni munene Samido na please tafadhali anko mundu gwitwo muriithi wa Kwiru please na gicuru tondu ni kuri andu mokaga gututhukiria ritwa guku ati Samido e guku ni tuiyagwo thimu ni tafadhali please wako wapi security kama weha ukaha kama bouncer the mokea wapi kama ka umuthi ndirenda ku make sure uka kuja baba kuja bro ako wapi Riz tafadhali waka stage waka stage tafadhali. Twina bouncer 5 na twina CCTV. Ako wapi hao wengine? Ako wapi hao bouncer wengine? Waka please ajekorwo wi muthuri athuri thai umuthi o mundu ekoinuka na thimu yake na wallet yake tuiguithanie uguo au nega tondu twaninire okora guku thiini wa OJ waigua ni wario ringi wina thimu na wina wallet negera njamba ino kana unengere ni ukuigira wega unengere thimu yaku na wallet yaku na muhiki waku ni ngukuigira wega haha twina ndungu na Ndagitari ithuĩ tuigaga hiki hau nega na ndukaime guku waiywo thimu ugage ati wairwo thimu anga gwathire kamweha Kamau ndenda urugame haha na uria ungi arugame haha tondu mukuina mukene niguo John manager sawa na manager witu aranjira atiriri nona witu ucio urakwenderia rora receipt yake etagwo kwina maita maingi kwina Jane kwina wona witu ucio urakwenderia munengere thimu yaku na wallet yaku munengere ni egukui uke stage utari kindu tondu mikora ire iguku Ngai mikora nisi Ngai nona cio tarocio muriganitie mikora ire iguku mikora ire tukona nayo guku mundu gwitwo Spencer no iyo no kithitie Dani wa Ngamira no mekumaga guku papasi
Papasi kono gwe baikuru ni ukia kuma mikoro le guko papasi etiga heya ando thimu guko no umuthi leo tukorada mureithi wa kwiro matigocoka ututhukiria ritwa ati Samido anga guko anga toiyagwo thimu umuthi mikoreno ngui ici ngoma ici maraya ma tiri mundu kuya ni jigua uruma ngai mundu sawa ono manager witu arajira waita wona mundu na sawa naona muriganitie na mundu please mwigire thimu yake mwigire indo reke itukene umuthi ni muthenya wa gukena inyuĩ mukaga gututhukiria starehe tafadhali please thi mukaie kuria 44 ni kuri irabu nyingi kuman kosam guisi thi mwikire andu mucere na kuu kuman kosam mwikuruke uguo no guko ni ujei guko gutire gwikirwo mundu mucere gutire kuiyo o muthuri uria wothe wi guko akoinuka na muiki wake nikoinuka na thimu yake na mbia ciake athuri thai Ebamo bidai kogo tugikena na jambe no twendete ninjui ni mwendete Samina oria tumwendete nikio tumureha guku rekei anko rekei tukenere jambe no na ni eruteire ogwa hana oke tugikena hamwe na ithuĩ. Thank you, let's go. Na muona mundu ri ya thimu murehe ya twambe tumwanure tumurute thuru ari na nguo ciothe athie njaga ngome tinage no kone muhiki gicuru tata mataririe o kone muhiki ri matire tuthukagiria ngome no ndukichiro era mundu witagwo Karisi wa maguta karibu sana asante maigai wa takataka thank you githiria kama witu asante aya abe turehe the king of Mugithi Samido wapi nduri ya Samido areki oni mayanko etagwo Alex nagithio ni mwas jeshi ya Kiambu bro kebo after na muthenya wa rucio Mose wa utawala ngai akurathime muno baba itu Mose ngeithia uguo tu jambe no ni supportaga muno muthenya wa rucio nigo ngoragwo ngirehe all the upcoming stars na by the way Samido arare gukomandi na ke upcoming ngiri 20 uri jambe no ri wega ni okite mandi aitwa ngiri 20 muri iro wega Sami agioka na Mose thegio no ajira ngiri igire ni igukinya ngaheana muthenya wa rucio ni igire. Thank you Mose, God bless you. Yes sir. So, asante. Na wewe ni muri. Wapi kelele ya Samido? Ay. DJ King asante. MC Spencer. Thank you. Thank you. Oh, kiwa ni okomanina. Makerera Mwathani uke mahonokia Makerera Mwathani uke mahonokia Okwiro Meru ana modo tigane yo na go dai wakwa
Jokia wakuna gikeno Jigwira da Jokia wakuna gikeno Jigwira da Gaiye Jokia wakuna gikeno Joe ni wira mwingi wanaruta nĩ ũndũ wakwa gaconorithia thogora ũrĩa mwene ũndutĩire ũndengere ũninĩre kĩgirĩko ũndengere ũninĩre kĩgirĩko okahana ta itũra rĩrĩa inene rĩa Nineve rĩrĩa wamatũmanĩire ũkiuga nĩ ũkũmanina makĩrĩrwo mahonokia makĩrĩra oi mami Echo. oi mami Echo. Better corrections. Better correction, we love you. Karibu sana. Yes sir. Samido. Igual a você. cia gĩthaka wendo rĩtwa rĩaku wasuka netaga nyamũ cia gĩthaka wendo rĩtwa rĩaku rĩtwa rĩaku rĩtwa rĩaku nyamũ cia gĩthaka wendo rĩtwa rĩaku rĩtwa rĩaku rĩtwa rĩaku nyamũ cia gĩthaka wendo Better smart correction. Asante. Better smart. Tajiri mtoto. Bena. Pasamaniye andokera fuide. Demoreu na wanyute vangi. Takinya kwanyu kera soso wanyu.
twasemanirie andũ kanitha-inĩ, atĩ twasemanirie andũ kanitha-inĩ. Ĩĩ nĩ maheni, ĩĩ nĩ maheni, ĩĩ nĩ maheni, ĩĩ nĩ maheni. Twasemanirie andũ kĩrabu-inĩ, wainaga iria cia kamati ya chini, na niĩ ngwĩrage songa nisũngũlie, twakinya kwanyu ũkĩra nyũkwa thoguo, atĩ twasemanirie. Tũcigagwo na arũme. Twasemanirie andũ kĩrabu-inĩ, wainaga iria cia kamati ya chini, na niĩ ngwĩrage songa nisũngũlie, twakinya kwanyu ũkĩra cũcũ wanyu, atĩ twasemanirie andũ kanitha-inĩ, atĩ twasemanirie andũ kanitha-inĩ. Tutire na batanange, uiganaga kuria nduothe, kuria mwenene na Kamau. Ionenia isa motonga ijoya betiga metha-inĩ, rĩu kĩnyue njohi yaku, kana wĩkĩre gĩkabu. No ngĩre mone ũkua Wairimũ ngwĩre ũmĩheane, Wairimũ nĩwona niĩ tarĩ eni. Nĩwaigua ciarĩthĩ? Takione nimetugereko Wairimũ gũtigĩrwo metha-inĩ, na ĩa mwana nyua mwĩhamwe Kamau ndangĩririkana, ona ithe atirĩ thiru Wairimũ rĩrĩa gwĩtĩaga nake, ũkĩũraga kĩrabu-inĩ ũgĩtũikagĩrĩria njohi, ũkĩarangagia na gĩthũngũ Wairimũ atĩ Gĩkũyũ ndũngĩmenya. Wairimũ nĩwona niĩ tarĩ eni. Wapi Duria Samido? Wapi kelele ya Samido? Wapi Duria Samido? Kwa hĩndĩ ĩrĩa waciarirwo gwakwa nĩ kũrirwo ngĩminya, na waciarwo ngĩgũtwo rĩtwa rĩa mami, Wairimũ ndĩmona gĩkaingĩ,
tondu ni kwenete muno kairetu gakwa ningĩenda kũrĩra thĩ kayo na ndathimi ciumaga na mũciĩ na rĩkorwo waigua ciugo ici thikĩrĩria mũno ciugo ici cia ndani na wacibuata nĩ ũgeteithia ikuwa wapos Koigire kirira mwana wakwa ni wagano ninyita wega ata mũciari ndigĩkira tondũ thĩna ũihũire woti anetungumania mũno mami nĩguo thome waikara wega ũkĩrĩria mĩthiĩre tone ngũkwĩra ndũkanorage mwĩhoko ũyũ thikĩrĩria mũno ciugo ici cia ndani na wacibuata nĩ ũgeteithia Kiugo gĩa bata ingĩ na kĩingĩre meciria-inĩ maku